Ladies and gentlemen, my name is Cherry Mark. Welcome to my channel. Thanks for joining me tonight and thanks for being part of this channel. We are happy today and I am happy to introduce to you the eulogy of our late His Excellency President Daniel Toroitich Arap Moi. For those who follow up our world news or our current updates in the country, that is specifically Kenya, may have known or may have heard of the passing away of the second president of the Republic of Kenya. And today is a very big day in the history of Kenya, and that's why I am standing here to give the history of our late the President, His Excellency Daniel Toroitich Arap Moi. I'm going to do this in both English and Kikuyu. Stay tuned wherever you are and let's get started. So, Daniel Toroitich Arap Moi aciarirwo itũra-inĩ rĩa Kabarak, Sacho, Baringo County, tarĩki 2 mweri wa kenda nĩguo September mwaka-inĩ wa 1924. His Excellency the late Daniel Toroitich Arap Moi was born in such a location, Baringo district, on the 2nd of September in 1924. Aciarirwo arĩ mwana wa gatano wa Kabon na mũtumia wake wa mbere Chebi, na niho aheirwo rĩtwa Toroitich rĩrĩa rĩetanagwo kuma kũrĩa aumĩte kũmaanisha karibu Moshi. He was the first child of Kabi and his first wife Chebi, and he was named Toroitich, which meant welcome home. Baba wao akuire arĩ na ũnini wa mĩaka 4, magĩtigwo na mũrũ wa nyina ũrĩa mareranĩirwo nake, ũrĩa wamũteithirie o agĩkũraga na magĩkũrania hamwe. His dad, the Excellency Daniel Toroitich Arap Moi, died while he was 4 years old, leaving his elder brother to play the guardian role. Mwarĩ wa nyina wa Moi niwe wamũteithirie nginya Moi akĩenda gĩthomo na agĩcaria gĩthomo na akĩendaga gũthiĩ cukuru. It is his brother who influenced the late President Moi to go to school. Mwaka-inĩ wa 1936 niho mũtigairĩ abatithirio na akĩheo rĩtwa Daniel. In 1936, it is when President Moi, the late President Moi, was baptized and given the name Daniel. Mwaka-inĩ wa 1934 niho mũtigairĩ anjirie cukuru-inĩ wa African Inland Missionary School, Kabartonjo, na niho mwaka-inĩ wa 1945 agĩtwo cukuru-inĩ wa Alliance High School, no akĩgirio
akĩgirio nĩ mũkoroni, na nĩho athire cukuru-inĩ wa ũrutani wa Tabach Teachers Training College. In 1934, he started school at African Inland Missionary School, Kabartonjo. Then, in 1945, he was selected to join Alliance High School, but denied admission by the colonial administration. Instead, he enrolled at the Teachers Training College, which was called Tabach Teachers Training College. Thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩake kĩa secondary cukuru-inĩ wa Kapsabet High School, nĩ athire college ya ũrutani ya Tabach. 1946, mwaka-inĩ wa 1946 nginya mwaka-inĩ wa 1955 arutire wĩra wa ũrutani wa mĩaka 11. After he finished his schooling or his high school in Kapsabet High School, he joined and started training in the Tabach Teachers Training College. He trained and did teaching from 1946 to 1955, which is 11 years. He was a teacher for 11 years. Mwaka o ũcio, mwaka-inĩ wa 1955, nĩguo anjirie ũteti, arĩ ta mũmemba wa mbunge ya LegCo, kũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Rift Valley handũ ha Dr. Joseph Ole Tang'eno. In 1955, he started politics, and that's when he became a member of the Legislative Council, LegCo, which was representing Rift Valley. He took the place of Dr. Joseph Ole Tang'eno. Arĩ minister wa gĩthomo kuma mwaka-inĩ wa 1960 nginya mwaka-inĩ wa 1961, hĩndĩ ĩrĩa Kenya yeharagĩria kũheo wĩyathi kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha. He became the Minister of Education from 1960 to 1961, at the period where Kenya was preparing to get independence from the British colony. Mwaka-inĩ wa 1990 na mwaka-inĩ wa 1960, Moi makĩnyitana na Ronald Ngala gũthondeka kĩama gĩa KADU, Kenya African Democratic Union, kĩrĩa gĩatongoragio nĩ mũtigairĩ Jomo Kenyatta. In 1960, Moi joined together with Ronald Ngala to form the political party KANDU, which was Kenyan African Democratic Union,
and at that time was being led by the late Mzee Jomo Kenyatta, who was the first president of Kenya. Kuma mwaka-inĩ wa 1960 nginya mwaka-inĩ wa 2002 arĩ mũmbunge wa Central. From 1960 to 2002, President Moi was a political leader of Baringo Central. Moi na Kadu mendaga thirikari ya wĩyathi ĩkorwo ya matũũra. Nayo Kanu yendaga thirikari ĩmwe ya ũrũmwe wa bũrũri wothe. Mendekithia macio macirĩirwo mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ya gũthondeka gatiba ĩrĩa yarĩ Lancaster, mũciĩ-inĩ mũnene wa London. Thutha wa Kenya kũgĩa wĩyathi, ũrĩa warĩ president hĩndĩ ĩyo Kenya, magĩtĩkanĩra na Moi manine kĩama gĩa Kadu nĩguo manyitane na Kanu mwaka-inĩ wa 1964. And it is that time of the year in 1964, after the London constitutional talks, which were held in Lancaster in London, that it was agreed that KANU was to be dissolved, and that's when KANU took over and was the only leading political party in 1964. O mwaka-inĩ o ũcio, mwaka-inĩ wa 1964, Moi akĩamũrwo nĩ Kenyatta gũtuĩka minister wa maũndũ ma thĩinĩ. In 1964, that is when Moi was appointed by Jomo Kenyatta, the then president, and he was the Minister of Home Affairs. Na mwaka-inĩ wa 1967 nginya mwaka-inĩ wa 1978 agĩtuo mũnini wa president. Between 1967 to 1978, the late President Moi was appointed the Vice President of the Republic of Kenya. And it is at that time when he served as a Vice President of the Republic of Kenya. Mweri wa ĩnana nĩguo August, mwaka-inĩ wa 1970 1978 niho mũtigairĩ Mzee Jomo Kenyatta akuire, na kũrũmĩrĩra gatiba ya hĩndĩ ĩyo, Moi agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri wa kũnyitĩrĩra. In August
1978. That's when the late Mzee Jomo Kenyatta passed away. He died at that time. And following the constitution of that time, at that time, His Excellency, the late President Moi, became or took over the presidency position before he was elected. And that was 1978 in August. O nginya mweri wa October, tariki 10 rĩrĩa ehĩtithirio thutha wa gũthurwo the president. Until October the 10th, which in the past years was always called Moi Day, that is when President Moi was officially elected as the president of the Republic of Kenya. And that's when he started his presidency he started the presidency serving as the second president of Kenya. Moi atumikira bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15 na gũtererithia gwa kahinda ka mĩaka 24. President Moi, His Excellency, the late President Moi, ruled or took over the country while it was 15 years old after independence, and he continued to rule, or he was a president for a period of 24 years old. Gũkinyĩrĩria nginya ũmũthĩ gũkinyĩrĩria ũmũthĩ nĩrĩo ihinda iraya rĩrĩa president anathana bũrũri-inĩ wa Kenya. Until to date, it is the longest time a president has ever ruled the country of Kenya. And this marks the end of the eulogy of our late, the President Daniel Toroitich Arap Moi. Fare thy well. Arohuroka thayo. Arohuroka thayo. Nitukonana kou matu-inĩ. Nitukonana kou matu-inĩ. President Moi died at the age of 96. Ahuroka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90 na ahuroka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 96 na nĩho ngũrĩkia rũgano rũrũ rwa mũtigairĩ President Daniel Toroitich Arap Moi na ngũrĩkia na kuga arohurũka thayũ handũ hega matu-inĩ. Goodbye and see you next time.